Gaturu kohoro gukinyanira thiini wa uteti wa ithurano nini cia Kiambaa na Muguga. Rucio aikia kura makigia na mweke wa kwamurania ngano na thawani. Mutumia mwena ciana ciake ithatu gukua thutha wa nyumba iria magukomete kunyita mwaki Maritoro mwena wa Ejud Subukia. Ungithi kuroria ciana cia cukuru eno iria nyingi ciikaraga muno ina njoma Kithuri na arutwo na aciari a thukuru wa JJ Nyaga kaunti-ini ya Embu ukaira thirikari mateithĩrĩrie guthondeka thukuru uria riu uhana ta watiganĩirio.